Bernice Aroni muthenya wa ira ni ararekereirie post iria iratigite andu na ciuria nyingi oroho na kieha kinene akiria ndeto ciegie Edday gucokereria guku bururi-ini na for a moment mashabiki aria matarenda Edday acoke guku bururi-ini ni maranyititwo ni kimako kinene no thutha mutheri they came to understand that Edday hamwe na Bernice Aroni na ciana ciao ni mundu maraumagaritie airport kuria USA but they were not traveling back to Kenya. Andu kuona ni maramakitio ni ndeto icio iragikoretwo igicio ni Bernice Aroni ni maratengerire nginyagia social media cia Samido kuria marakorirwo makimutindika na ciuria na ta mutugo Samido ndanakorwo akimacokeria no ni arathire na mbere guikia post nenda-ini ciake. Post iramatigire mari na ciuria makiria kuria Samido arakorirwo akiuga ati nginya mundu ari na mamilioni kana mabilioni ma mbeca gutire na ikeno na andu mararigwo gitumi gia Samido gukorwo akiaria ndeto icio o riri Edday na Bernice Aroni macumikitie na ndeto cia kwahotekeka Edday ni bururi-ini aracoka. Leta Samido ni arakorirwo agigutha mashabiki make na mitheko riria arameririe ati andu a uiru kuri ndeto iria makoragwo makimucambia nacio. Kimfisi arakorirwo akira Samido hapendi nyamu, anapenda pesa zake, na ni riria Samido aragikoretwo akira mashabiki makorwo magishare methali iria mari nacio cia andu a uiru, na Samido thutha wa kuona comment iyo ya Kimfisi arakorwo akimucokeria kimwira Kimfisi Jo agitheka muno akiuga ati andu a Woiru mendaga gwitikia ati akoragwo na Karen Nyamu ni undu wa mbeca cia Karen Nyamu.